Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Ni thengio ni tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-ini na ithaa riri. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarira-ini ya mahoya ma hwaini agiguta uhoro wa kuguoyohio thiini waku. Guoya ririkana rikoragwo riri iherithia. Guoya ririkana ni thina, no mwiri niguo uguoyohaga. Korwo no tuture muturira wa kiroho, ndungimaka na ndungitigira. Gukuruta na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. No uhote gutorania mbara cia thi utambite gutoria Perigamo na Thuatira na Saride. Ni o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaini. Nao andu acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwenyiheria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamuhari ka 14. Nowe Jesu akimera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023 we munyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondo ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria. Tuteithie mũtũra muoyo. Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ. Tutigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ. Tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Ndĩtũkwendete. Tũkuohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringĩkĩra njuĩro-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga, ndacihoera nguo cia kwĩhumba. We watũrire ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũũra muoyo, matũũre makũgocaga, matũũre makwambararagia, matũũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩrwo irigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa monthly prayers Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Friday ya mbere ya mwaka uyu wa 2023 nio mweri 6 Januari mahoya-ini ma ciana citu. Hindi iyo Samueli agikiuria Jesse atiri, ciana ciaku ciothe iri haha? Nake akiuga uu, ni hatigarite uria wakihinga nda na atiriri eruru. We munyite ugeni na ugoka na ciana ciaku ciothe, turathimwo turi ithuothe. Ciana citu ni ndathime, twamwitirie mwaki wa Roho Mutheru, Ngai amugitire na murathime. Ririkana ni mahoya ma monthly prayers maria tugakorwo tukihoera ciana citu Friday ino yukite ya mweri 6. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa utugi wake. Ngakorwo ndina thayo ni tondu wa Ngai kunjeruhiria hinya. Ukiri mwega mwaka mweru, ni njui ni uyuritwo ni wega na utugi wa Ngai, na ngakena ni kumenya ni guthurwo thuritwo na ukamurwo, na ni kwihokerwo wihokeirwo maundu maria Ngai ekirite moko-ini maku. Ngakwira karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na ngakwira uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Na urio kuri uri aria mari bururi-ini wa Kenya mwe karibu sana, na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganite mwe karibu sana, na mugie na thayu na wega wa Ngai no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Nie ndi na thayu wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, na ngamenya ni gukwirirwo ngwirirwo mutharabai-ini nigetha njohorithio kuri thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Uguo ni wira murutiku na ni igongona irutiku, na ni igongona riri na hinya wario tondu nirio rinjohorete. Ngakwira karibu sana wi hamwe na nyumba yaku yothe, urio hari uri wi wiki, uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Rekei tuhoe tugicokagiria Ngai witu ngatho ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini, na turi thiini wa mwaka mweru. Ngai witu etikire gutwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witu etikire gututhikiriria twamukaira. Musa erirĩirie Ngai atwarane nake tondu ni amenyaga kirindi ni kiritu, no ni amenyaga Ngai ari hamwe nake maundu maingi ni mekuhutha na rugendo ni rukuhutha. Rekei tuhoe. Twagutia ni tondu wi Ngai, twakwambararia ni tondu ni uri hinya na uhoti, twakugoca muno ni tondu ni uri tha nyingi muriithi mwega, twakwinyihiria muno ni tondu we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini witikire gututhikiriria ndagika-ini ino na ithaa riri. Nitwacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera mwaka mweru, na watwihokera Friday ya mbere ya mwaka uyu. Mahoya ma mbere ma hwaini ma mwaka uyu, Ngai kigongona kia ma nitukuhoete na nitukwambararitie, nitukugocete na nituonete wi wa mwena witu, na tondu ni uri hinya na uhoti itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Thikũ iria tugukorwo turi ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ciaku, mathaa maria tugukorwo turi ũtungata-inĩ ũyũ nĩ maku.
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka, watwĩhokera wĩra ũrĩa wĩ waku Mwathani nĩgetha tũũrute tũkenete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai, ĩtĩkĩra gwĩkĩra ngoro citũ hinya, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩtũhotanĩire. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ ambanĩrĩria na ithuĩ, no twehererie roho wothe wa confusion, roho wothe wa kuma kusimu, ũtwehererie roho wothe ũrĩa ũthũkagia na ũrĩa ũthatagia wĩra waku. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, nĩ tondũ we wĩ mwene thayũ. Twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa magũtũũra kiugo-inĩ gĩaku, na tũkerirĩria gũtũũra nyũmba-inĩ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩkĩra ngoro citũ hinya, ĩkĩra meciria maitũ hinya, tũtongorie Ngai. Twĩiga harĩwe tũgĩkũria wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah du hotagwo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Takwĩhokera mothe, chama yaita, tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe, ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene waita, nĩwe ndehokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie Januari 6 mwaka wa 2023 we munyite ugeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Tuiguire tha muthamaki uri tha, tuiguire tha nĩ mena tũnua twa ciana citũ maraina nyĩmbo ci magigi maitho-inĩ maku. Nĩ twahera, tuiguire tha, turirikane, turũĩrĩre. Warakario nĩ ciana cia mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Harũni nĩ tondũ wa gũthi kũrĩa mathiĩte magoka na mwaki wa kũngĩ. Ndwamathaithire no kũmoraga. Ngai ndũgatũragĩre ciana. Nĩ ciana nyingĩ tũthikĩte ci mbĩrĩra-inĩ. Nĩ ciana nyingĩ ikuĩte premature death. Tuiguire tha. Aciari marĩ na ciana magatigwo matarĩ. Nĩ ciana ciao nĩ gũkua nĩ njohi. Arĩa angĩ magakua nĩ bangi na arĩa angĩ mĩtino ya barabara. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku waku na tha ciaku. Twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Tũhonokerie matigari ma njiarwa citũ. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩra
ndagerera nĩndagerera Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Cienda itu nĩ matatangũrĩa kanyama nĩguo ndaigua gũkĩrwo tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ njũĩ nĩ mũgĩte na mwaka mwerũ mũrathime na mũkagĩa na thayũ ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu
na ngakena tondu nĩ mũgĩte na gũkirĩrĩria ona gweterera na kũũmĩrĩria gwĩ thĩinĩ wanyu. Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu, na nĩ thogora, no nĩ thogora mũthuranĩre. Bwana asifiwe sana. Thogora mũthuranĩre. Niĩ ndĩna thayũ na mwaka ũyũ mwerũ, tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩrĩganĩte o mwaka mũkũrũ, no rĩu nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhe mwanya ũngĩ na twĩtĩkĩria gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na atũhe thayũ na gĩkeno. We ũkiragĩrĩria, we wetagĩrĩra ũrorathimwo mũno, we ũtagagaga ũrorathimwo mũno, we ũtagĩaga na kwanga ũgĩaga na gũkirĩrĩria. Ngai witũ arokũririkana, na we tũnyitanagĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai akũririkane. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai ũrĩa we, na twambararie Ngai ũrĩa we. We mwaka waku ũhana atĩa nginya rĩu hau tũgĩkinyĩte? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru? Niĩ nĩ amenyereire mũno, na ngakena nĩ kũmenya thayũ na ũtugi-inĩ wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũkoretwo tũrĩ hamwe nao. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Na nĩ ndakena nĩ tondũ ndona Godchild nĩ aragĩkinyire kwao mũciĩ kũrĩa bũrũri wa Ireland. Ngai agĩkũrathime na Ngai akĩgocwo nĩ tondũ wa gũkũhe rũgendo rwega. Ona arĩa angĩ megũkorwo magĩcokereria kiumia gĩkĩ kĩroka, Ngai witũ no ekũmũririkana na amũhotanĩre. Nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanĩte. Bwana asifiwe sana. Tha cia Ngai nĩ cionekanĩte, ũtugi wa Ngai nĩ wonekanĩte, na wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai, ũigue wĩ mũrũĩrĩre nĩ Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩ mũndũ kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa andũ maingĩra kĩharo gũteng'era, gĩkoragwo arĩ kĩhĩtahĩtano, na ti othe mahotanaga, ti othe moyaga gold medal. No kĩhĩtahĩtano gĩkoragwo kĩa andũ aingĩ, no ti othe mainũkagia gold. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ kĩndũ mainũkagia tiga kũinũkia mĩmera ũyũ ũrĩte nĩ ũndũ wa kugĩrĩria, makorwo matwarĩte acio magĩra gold. Bwana asifiwe sana. Kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo, ũndũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku, menya ti wa tũhũ. Nĩ ũkũhotana wona warũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ũkũinũkia thahabu. Thahabu itũ ĩrĩa twĩriragĩria nĩ muoyo wa tene na tene,
no nĩ kũrĩ mekĩhĩtahĩtano-inĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na kũgĩa ngumo na igweta na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũhotithĩtie, ngumo na ũgooci mũcokerere mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũririkanĩire mo, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na Ngai nĩ Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo ndagĩka-inĩ ĩno tũkũmĩona thĩinĩ, kamũira tũcokererie mabuku maitũ Jeremia na kũguũrĩrio. Nĩ njũĩ nĩ ũraririkana twĩ Revelation chapter cigana, chapter K. Jeremia nĩ ũraririkana harĩa tũkinyĩtie. No mbere ya maũndũ mothe reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 3. Samueli wa mbere 3, na tondũ nĩ njarie na nĩ nene na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa ithandũkũ rĩa Ngai na Samueli. Maũndũ maigana ũguo ibuku rĩa Samueli nĩ tũkũrĩingĩra twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Jeremia, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩtuĩria maũndũ merĩ: ithandũkũ rĩa Ngai na Samueli. Na nĩ ũrutani ũgũkorwo wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ aroũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Ithandũkũ rĩa Ngai na Samueli. Wona twarĩkia ibuku rĩa Jeremia, tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na ndĩreciria nĩ tũgũcenjia tũrĩthomage hwaĩ-inĩ nĩgetha rĩgakorwo rĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ, tondũ nĩ ngwenda ũtaũkwo ithandũkũ nĩ kĩĩ na Samueli nĩ kĩĩ kana no. Bwana asifiwe sana. No ndagĩka-inĩ ĩno ĩyo no highlights ya maũndũ marĩa maroka na marĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 3 kwambĩrĩria harĩa 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: Jehova agĩkĩra Samueli ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, na mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ ũigua nĩ arĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Nĩ arĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Matũ maya rĩ, ona ũngĩigĩrĩra matũ maku, moko maku matũrĩ, nĩ maiguaga maũndũ makararakwo. Maũndũ merĩ. Nĩ ũiguaga ũndũ mwega na nĩ ũiguaga ũndũ mũũru ũkararakwo. Ũkaigua ũndũ mũũru ũkararakwo mũno, ũkaigua ũndũ mwega ũkararakwo mũno, na arĩa gũkena magagĩkena. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na Samueli, na Ngai akĩaria na ndungata ĩno yake, akĩmwĩra Samueli, nini ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, na mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ ũigua nĩ arĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ na mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua nĩ ekũrarakwo nĩ matũ make merĩ. Na ndakwĩra Ngai ũyũ witũ egocithagia agĩka wega ona agĩka ũũru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai akĩra Samueli, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli,
na mundu o wothe uria uri wigua nĩarĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma arotũgĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai agĩũka kũng'aũrania thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ngai agĩũka kũrũa na ngai cia Baali na andũ arĩa mehagia. Angĩ nĩ kũira mekũira maitho tondũ mekuona ta matarona wega. Angĩ nĩ kũrarakwo mekũrarakwo nĩ matũ nĩ tondũ wa mũkayo na mbugĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka ariũ na arĩa ithe witũ, na ihinda nĩ ikinyua wĩke. No ithuothe nĩ tũkũinia mũtwe na tũrarakwo na tũigue ũndũ ũcio nĩ watũritũhĩra. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, tondũ erire Samueli ũyũ we ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩthenya nĩ ĩrakĩa mĩthenya ĩrĩ. Ngai oke ahingie mũthenya wa gũkũririkana na mũthenya wa kĩrathimo. Na nĩ ũrakĩa mũthenya ũngĩ, mũthenya wa ũũru. Ngai oke athengie kĩrĩa gĩtũrĩte kĩnyarirĩte wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũgũkĩrwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo na ũnyite wega, na kũrĩ mũtwaranĩte nake ũgũkĩrwo nĩ mũthenya wa ũũru. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye mwena ũrĩa ũrũgamĩte, tondũ mũthenya ũcio no ũgũkĩa. Ngai akiuga nĩ ndĩroka kũhingĩria Eli maũndũ marĩa mothe atũraga ekaga na nyũmba yake. Nĩ ndĩroka kũhingia tondũ nĩ niĩ Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũroka kũhingĩrio na ciana ciaku na ihĩĩ ciaku na airĩtu aku na andũ a rika rĩaku maũndũ marĩa wĩkaga. Hĩndĩ ya irĩhi nĩ ĩrakinya. Mũthenya nĩ ũrakĩa. Nawe ũranjigua na ũrathikĩrĩria, thaitha Ngai gũtigakĩe mũthenya wa ũũru ũkwerekeire, tondũ andũ othe maigue na mona no mekũrarakwo matũ na mamenye ti itherũ Ngai nĩ mũrakaru. Gwakĩirio mũthenya ũmwe tu, Sodomu rĩarĩ itũũra rĩgĩtuĩka mwaki na ũbiriti, na Ngai ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Gwakĩirio mũthenya ũmwe tu, thĩ yarĩ thayũ ĩkĩaga thayũ nĩ maĩ na mbura hĩndĩ ya Nuhu. Na fasoni ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu yarĩ mĩtheko. Mamũthekagĩrĩra makĩmwĩta kamũthuri karĩa gekĩhara. No mũthenya wa gũkĩa andũ nĩ marararĩkirwo nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekũrarakwo nĩ kũigua wega nĩ tondũ wa kũhonokio na kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũrarakwo nĩ tondũ wa gũthinĩkanio na kweherio, tondũ nĩo matuĩkĩte bikwaco wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12. Mũthenya ũcio rĩ,
niguo ngahingiria Eli maundu mothe maria njaritie makonie nyumba yake. Ariũ na ithe witũ, ati muthenya ucio gukia Ngai akira Samueli, muthenya ni urakia na ni urakinya uria ngahingiria Eli maundu mothe maria njaritie ma nyumba yake. Akorwo Ngai ni aritie wega iguru ria nyumba yaku, aroka gukuhingiria na kirathimo na aroka gukuhingiria na wega mutheri. Okorwo Ngai ni aritie uru iguru ria nyumba yaku, aroka gukuriha na uru ucio. Kwa hivyo ni wajibu wako umenye urugameire ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndimarutie kĩambĩrĩria-inĩ kĩamo nginya ithirĩro. Ngwĩroraga ciara cia moko na ngerora ciara cia magũrũ. Ngona kara ka mũira ga guoko na kara ka mũira ga kũgũrũ. Gũtirĩ kĩndũ Ngai egũtigia. Gũtirĩ ũndũ Ngai egũtigia. Nĩ ũgũtũũra ũririkanagwo nĩ tondũ wa ũũru waku. Nĩ ũgũtũũra ũririkanagwo nĩ tondũ wa wega waku. Muthenya nĩ gũkĩa ũrakĩa ũrĩhwo wĩra ũrĩa ũrutĩte. Muthenya nĩ gũkĩa ũrakĩa wĩrathimirwo kana ũng'aũranio ũthire. Mbeũ iria ciothe ũhandĩte gũtirĩte kũmera, ĩrĩ ya wega ona ĩrĩ ya ũũru. Ngai akĩaria na Samueli akĩmwĩra nĩ kwerekera njerekeire kwa Eli, na mbeũ ĩrĩa yothe Eli ahandĩte nĩ ngũmĩng'aũrania, na maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ Eli gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itekũhingia. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa andũ mekũigua nĩ kũrarakwo mekũrarakwo nĩ matũ mao merĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbegũ iria ũhandagĩra nyũmba ya Ngai, matũ maku no mekũigua, matũ ma andũ anyu no mekũigua ũkĩgetha kĩrĩa ũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgetha kĩrĩa ũhandĩte. Na mekũrutio kĩambĩrĩria nĩ kuuga atĩa? Kĩhumo-inĩ moke mang'ũrĩtio mathirĩte na ũhoro ũcio ũriganĩre. Na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩguo ngahingĩria Eli maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ nyũmba yake, ndimarutĩtie kĩambĩrĩria-inĩ kĩamo nginya ithirĩro. Ta njĩra ithirĩro rĩa Eli rĩhana atĩa? Kĩambĩrĩria kĩa Eli kĩhana atĩa? Na Ngai ambĩrĩria kũherithia nyũmba yaku nĩ tondũ wa mehia na mawaganu, ndegũtigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũherithia nyũmba yaku nĩ tondũ wa mehia, ndegũtigithĩria. O ũguo no taguo Ngai ambĩrĩria kũrathima nyũmba yaku, Ngai ũyũ ndetigithĩria kũrathima. Bwana asifiwe sana. Uwega no tugi wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ irokorwo irĩ igũrũ ritũ. Ngai agĩtũcerera akorwo atũcerera na thayũ. He mũndũ wetagwo Joramu atũnganire na Jahu ahaicĩte ngari ya ita,
arorete kuria kwa Ahab. Nake Ahabu maandiko moigaga nyũmba igũrũ akĩhaka gĩthongo maitho. Igũkũ mũciĩtaga Kenya tũciĩtaga Wanjirũ, kana tũciĩtaga Wanja, tũciĩtaga Wanja. Ũcio nĩ Wanja Kĩhĩ. Kwanyu nĩ kwarĩ Wanja Kĩhĩ? Agakĩhaka. Mũikũrũkĩre wa Jahu, tondũ maandĩko moigaga amũrĩtwo nĩ Jehova na nĩ arutire wĩra ũrĩa wakenirie Ngai, tondũ aitĩrĩirio maguta na moko ma Elisha. Kũgerera maguta-inĩ ma Elisha agĩtũmĩrwo mũriũ wa mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na kĩro mũingĩrie kanyũmba ge thĩinĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũru watua gũka nĩ ũwonaga. Jezebel nyũmba igũrũ akiuga mũrurumo ũcio wa ngari icio, mũtwarithĩri ũcio wa ngari icio, ũcio nĩ wa Jeho. Mũrumĩre wa ngari icio, ihenya rĩu rĩa ngari icio, mũtwarithĩrie nĩ wa Jahu. Na ihinda nĩ ithiru rĩa Wanja gũkorwo aninĩtwo hinya, Wanja ũyũ wa maitho, tondũ Jezebel ekaga ũguo akĩmenyaga noguo anyitaga anabii, noguo acoragĩra Nabothu akamoraga, no ndaramenya maguta marĩa meho nĩ ma mũrugano, matikũninwo nĩ Wanja. Amen. No ũyũ wa haha etagwo atĩa? Arĩ o biacara-inĩ ciake. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũrurumo wa ngari icio, gũtirĩ mũndũ ũtonire ihenya rĩa ngari icio. Joramu akĩũria Jeho gwĩtha akĩmũria, thayũ wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ mũrũ wa ithe witũ? Ndoka kũharagania kĩgongona kĩa ũmaraya, ndoka kũharagania ũmaraya wothe wa Jezebel, no ũrogi wake wothe no ngũnina, tondũ mũthenya nĩ wakĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũramenya mũthenya nĩ ũkĩire ũhana Jezebel, na ndiona mũndũ wĩtaga kana Jezebel ikoragwo arĩ irumi. Ũngĩrwo hana Jezebel nĩ kũrumwo ũrarumwo. Jezebel ndarakũra na mũthenya nĩ ũkĩire, no Wanja arehaka maitho, gĩthongo na rangi, tondũ ndaramenya maũndũ nĩ magarũranĩrio. Na ihinda rĩakinya nĩ rĩakinya. Ngai agĩkinyithia matukũ maya kwa Eli. Bwana asifiwe sana. Na akiuga maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ nyũmba yake ngũmarutia kĩambĩrĩria kĩamo o nginya irĩkĩrĩro rĩamo. Ũgũkorererwo ta Jezebel nĩ Jahu, ndũramenya nĩ gũkĩire. Bwana asifiwe sana. Ukorwo ũkĩgemia, ũgũkorwo kwĩgemia-inĩ, ũthiĩ ũgatahe arũme, ũgũkorwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na mĩrimũ nĩ mĩrekererie ya arĩa megũkorwo marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na ndigũthira nĩ gũtherema gũtherema. Arĩa megũkorwo marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, mĩrimũ nĩ mĩrekererie, na gũkũrwarwo mĩrimũ thĩ ĩno andũ mamenyage o mũrimũ ũrĩa rĩ ũrwaraga ngĩ. Ũguo nĩguo igũrũ rĩgwĩka na Ngai ndericũkĩtwo. Ngai ũrĩa wananjarĩria ndatigĩte kwaria. Githĩ gũtiratũrirwo mũrimũ wa mũkingo ũkamenyekaga ũyũ nĩ waganu, ũyũ akĩrĩ waganu. Mũthenya nĩ ũrakĩa na ndwĩtiga gũkĩa, tondũ mwene wira nĩ mũnogie nĩ waganu wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joramu akĩũria Jeho, gwĩ thayũ mũrũ wa ithe witũ? Rĩu thaa ici nĩ thaa irĩkũ ũroria thayũ we? Nĩkĩ?
Joromo agĩtũnga Jehu akĩmwĩra, agĩciria akĩmũria wĩ mũhoro mũrũ ithe witũ, ona hatirĩ mwathani agocwo nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ tondũ mũthenya nĩ wakĩa. Ngarute wĩra ũrĩa ndũmĩtwo nĩ Ngai, thiĩ ngarute. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mĩrimũ ĩrĩa kũrwarwo nĩ andũ arĩa marĩ mawaganu-inĩ ndĩhithe kana nĩ rĩkũrĩkanaga. Ũrĩonaga mũrũguo oka nyũmba gwaku arwarĩte mũrimũ wa atumia tondũ nĩwe mũtumia wa mũndũrũme ũrĩa ũmũgũrĩte. Ũkamũragia, ng'ania kama nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũcio ndĩraigua? Akwa mami nĩ ndahikire. Nĩ ndahikirio nĩ mũndũrũme mwenzangu. No. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, mũndũrũme aikare ta mũndũrũme, mũndũ wanja aikare ta mũndũ wanja. Hau ndĩmwĩtĩte mũndũ mũka, ĩmwĩtĩte mũndũ wanja. No ĩkoiga Ngai nĩ athũire arũme arĩa megarũraga magetua andũ aka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ athũire. Ngai nĩ athũire arũme arĩa megarũraga magetua andũ aka. Ithuĩ nduonaga na kataru kwanyu gĩcagi-inĩ ndwagaga kamũndũ gakinagwo gwĩta kairĩtu na nĩ kamũndũrũme gaceke kerũ. Agu akarĩria gagagũikarĩra ũguo. Ngai nĩ athũire tũmũndũ tũu, ti twega, ti tũhonoku, no Ngai atũiguĩrĩire tha. Wakorwo wĩ mũndũrũme ikara ta mũndũrũme nĩgetha ũgocithie Ngai tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Tiga gũtuĩka mũtumia. Maandĩko moigĩte ũguo, Ngai nĩ athũire arũme arĩa maikaraga kana metuaga ta andũ aka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nginya na mĩkĩre ya maũndũ. Nduonaga kamwana kau ka neighbor kau mwana ũcio wa mũhuro wa kwanyu rĩ, gacĩra-inĩ kau gethara rĩ, nduonaga kamwana kau ga kũu ũrĩa kebihĩra gata kairĩtu. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma na njĩra nditũ rĩrĩa Reverend Lecho ekũreka tũingĩre ngurunga-inĩ. Mwathani agocwo. Tondũ ũhoro wa gwĩtua mũndũrũme ta mũndũ mũka, by the way, wahota gũkorwo ũngĩkorwo wĩ affected no ũkorwo wĩ infected. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ mũndũrũme, oya responsibility cia mũndũrũme, oya maũndũ ma mũndũrũme ũrĩa Ngai endaga. Mũthenya nĩ ũgũkĩa o ta ũrĩa wakĩire kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Eli, na Ngai akĩaria kũgerera kanua-inĩ ga Samueli, Ngai akĩaria kũgerera kanua-inĩ ka nabii Samueli. Nĩ ndĩroka na nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wothe ũrĩa ũkũigua ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ekũrarakwo nĩ matũ. Ngai witũ arandeithagia ngĩ nĩ ikwĩhĩkahĩka, nĩ igũteng'ateng'eria maũndũ, nĩ megwaka thibitarĩ ciao na ciandĩkwo restricted gays only, lesbian only. Oigue no nyite na wandĩke ndĩti na mathaa. Ruo rũrĩa rũkũrekererio nĩ ruo rũnene, na nĩ ũrĩ maiguagĩra tha ũkoragia nĩ ithuĩ twamũtũmĩte kũu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa ironda itekũhonwo ciĩna ruo ikũrekererio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana.
na nĩ ironda cia thoni na ironda irairia andũ ngoro. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũthiĩ na mbere, tũkwambĩrĩria gũcaria gĩkuũ na tũtikĩone, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio, nĩ ũkũririkana. Mũthenya nĩ ũrakĩa o ta ũyũ wakĩire kwa Eli. Mũthenya nĩ ũrakinya Ngai amũririkanie. Bwana asifiwe sana. Nĩheanĩte watho watho ũcio nĩ mũrũmĩrĩire aca. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arĩ tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ nĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene, nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ tũmenyete athĩnjĩri Ngai na arĩithi, nĩ tũmenyete nyũmba cia Ngai kwĩna ihiko cia arũme kwa arũme, no tũtiraria tondũ nĩo marahotha mũno. Nĩ tũmenyete nyũmba-inĩ cia Ngai kwĩna ihiko cia tumia gwa tumia, ona airĩtu amapastors magakoragwo me lesbian, no nĩo marũgamĩrĩire yuthi, no tũtiraria. Nĩ tũconorithĩtie Ngai. Mwene wĩra nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Warora ihĩĩ ciaku ũkona nĩ njega tondũ itirĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no ihĩĩ ciaku cia kĩroho cia ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũkaga kwarĩrĩria Jehova Ngai, ũkaga gũtetera Jehova Ngai. Ũgakoraga andũ arĩa mwĩtanĩtio nao nĩo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono kũraga kĩgongona na wĩra wa Ngai. Arĩrĩria Ngai tondũ Ngai nĩ aroka. Ngai nĩ aroka. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 11 tũthome tũnyitithanĩtie nĩgetha ũigue wega ũrĩa ndĩroiga. Jehova agĩkĩra Samueli ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, na mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩũigua nĩ arĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Mũthenya ũcio-rĩ, nĩguo ngahingĩria Eli maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ nyũmba yake, ndĩmarutie kĩambĩrĩria-inĩ kĩamo nginya ithirĩro. 13. Nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene, nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo. Nĩ gũkorwo ariũ ake nĩ merehereire kĩrumi o ene, nake akĩaga kũmagiria. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkania andũ mawaganu, nĩ ihinda rĩa gũkania andũ matigane na mehia. Ona akorwo nĩ mũciaranĩirwo nao mere tiga gũthiĩ ũgo-inĩ, ona akorwo nĩ your sister in law, mwĩra my sister in law nĩ ũrogire mũno-ĩ, rĩu kinyia ũrogi hau. My brother nĩ ũthire ũgo-inĩ mũno-ĩ, nĩ ũthire ciama-inĩ cia mbũri mũno-ĩ, cia tatha-ĩ na mĩtura-ĩ, tikinyia maũndũ macio hau. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũkona ndũngĩingata mwanake ũcio tondũ nĩ ngĩ, na ndũngĩmwĩra tondũ nĩwe ũhũraga keyboard. Gũkaiguĩka ta kwĩna presence ya Ngai no nĩ ya ngoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ruo rũnene na nĩ thĩna mũnene Ngai witũ aiguĩte.
ndamwirire athamaki megukorwo mari maita meri na niho turorete. Kuri megwitikiria ihiko ici cia rume kwa rume na kuri mekurega. Na meguticwo na dola na euro. Ici ingĩ nĩ irĩkũ? Na pound. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre, ndakwĩrire visa nĩ ikũhingũka thĩ yothe. Andũ matirimagaraga na thĩna. Thĩna ũrathiĩ nĩ kũhinga ũrahinga. Ũhingĩte wothe. Ũhingĩte wothe. Ũrathi nĩ kũhinga ũhingĩte wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩngenaga nĩ Ngai tondũ ndathiraga, ndagathira, ndahotagwo, nĩahotanaga, kaba kũrũmĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kĩrumi gĩa kwĩreherera, Ngai witũ tũteithie. Na Ngai witũ tũtigithũkanie na irumi ici cia kwĩreherera, nĩ tũtigithũkanĩtie nacio. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga, kĩrumi kĩa ariũ a Eli nĩ kwĩreherera merehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo negũtũũre Ngai, ndatigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa arenda kũruta. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova. Ũrĩrai ũru ũrĩa wĩ barabara ũgĩũka. Ũrĩrai, Bwana asifiwe sana, iherithia rĩa Jehova. Ũrĩrai tondũ kũninwo kĩhinyio kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ng'aragu nĩ kũneneha, ruo nĩ rũkũneneha, ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremire mũno, na watherema ũtheremeire makanitha-inĩ. Ũiru nĩ ũtheremire mũno, na watherema ũtheremeire makanitha-inĩ. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru. Wivu yako ni baraka yangu. Mwathani arotũiguĩrĩra. Nĩngwenda wehere ruo-inĩ rũrũ, nĩngwenda wehere thĩna-inĩ ũyũ, nĩngwenda twehere marakara-inĩ maya ma Ngai. Nĩ ruo rũnene, nĩ mwaki mũnene, nĩ marakara maingĩ. Ngai nĩ atũteithie. No ngĩona Ngai akĩhĩta kuuga nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli. Samueli, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli.
na mundu wothe uri igua ndu uyu ni kurara kwarira ko ni matu eno ni ndumiriri ni gwika undu thiini wa thi ino ni gwika undu ni gwika undu thiini wa muhuro wa riua iherithia nä rä ambä na nä rä kwambä na nä rä gå thiä na mbere no må ndå wothe umä ranä tie ngoro na Ngai nä eheranä tio na iherithia rä rä Mwathani Ngai witå arogocwo må no reke tå ingä re thä iniä wa kamå-raini ga 13 tuthome 13 na 14 tucokere ni gukorwo ni ndimwirite ati ngutura herithagia nyumba yake tene na tene Ngai turekere na wakorwo ni wihitite no kuiga ni uri herithagia ciana citu na nyumba citu Ngai turekere twiho tugaruruke ni twaigua mugambo waku Mwathani na nä tå kå garå rå ka atä nä å ndå wa waganu å rä a amenyete å horo waguo nä gå korwo ariå ake nä merehereire kä rumi o ene nake akaga kå magiria kä rumi gä a kwä reherera nake må ndå gwä two Eli akaga kå magiria teke tå thome thä inä wa kamå-rainä ka 14 tondå å cio nä ndähätäire ndendorore mwĩhĩtwo ũyũ tondũ ũcio nĩ ndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli ngoiga atĩ waganu wa nyũmba ĩyo ya Eli ndũngĩhoreka nĩ igongona na haha nĩho ngwendaga tũnyite waganu wa nyũmba ya Eli ndũngĩhoreka nĩ igongona ũguo Mũisiraeli nĩ mũũgĩ ni athomaga maandiko thiini wa maundu ma Alawii ati nake angikorwo ari mwihia undu-ini umwe wa maundu macio ni akoimbura undu uria ahititie nake ni atwarire Jehova kindu giake kia igongona kiri kamwati kana kari kana kaharika karutitwo gicego-ini Bwana asifiwe sana Ngai nioi ni tutengeraga na magongona kigongona-ini giake Ngai nioi nĩ tũteng'eraga na thabihu no kahũra thimũ kanja bishop ndĩna thabihu ndĩna igongona kwĩ magongona matekwamũkĩrwo Bwana asifiwe sana kwĩ mũtumia wokire last week kijira mwanake wake ahikĩtie mwanake wake wa wĩra na arenda kumarutira igongona ngimwira tigana na ri thiurie mbeca ciaku mama uri hone na weterere Ngai Bwana asifiwe sana kijira mwanake wake ahikitie mwanake wake wa wira Muganda na nä amwakĩire kanyũmba kega agĩkamenya nĩ kĩhiko nĩ aikarĩte oririe mwanake ũhoro wa kũhikania kĩmwe nake ũyũ ndĩ nake nyũmba ndwarĩ kũ mũtumia nĩ wake niĩ thiĩ ngagũre pampers kamami ũgũrũkaga ũguo nĩguo oririe nyina kĩmwĩra mama kethondeke ngoro ĩno yaku ikona Ngai kethondeke meciria maya maku ikona Ngai no kwĩ magongona na tũngĩgeria kũruta Ngai ndangĩmamũkĩra na ti andũ othe mageragio raini ya magongona ũngĩona Ngai agĩkũgeria raini ya igongona to ti andũ othe tũthomithagio ũhoro wa sacrifice kwĩna ũrĩa Ngai arenda nawe na ti andũ othe mathĩkaga ona mathomithio ona rĩ Ngai ũkwĩrĩte mũthomithie ti othe mathĩkaga
ũngĩ nake nĩ okĩte gũkũra irigithathi rĩake na nĩ ngĩ akĩnja ndoka gũkũra irigithathi rĩakwa ĩ no nĩ ngĩ mena second born na hĩndĩ ĩyo agatheka ta mwanake wakwa nĩ ngĩ ngĩrigwo atĩ katoĩ ngĩ nĩkĩ mũtumia ũyũ ndoĩ nĩ kĩrumi na gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Bwana asifiwe sana tiga mũndũ etĩkire kumbũra na kanua gake wĩtĩkire kumbũra na kanua gaku uge ĩĩ nĩguo na nĩ ndatigana na tareke ngwĩre gũcokerithia maathani wĩ Samueli rĩ na gũkũ kana ena gũkũ Bwana asifiwe sana nĩ tũthomaga na inyuĩ andũ a Ngai nĩ kũrĩ magongona Ngai atamũkagĩra wĩ mũciari nĩ ũrabatara kwĩmenyerera mũno na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ nĩtũthomete ũhoro ũyũ nguonie ngĩ iringithanagio nake ũngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 27 nĩ twarĩtie ũhoro wa irumi ici taingĩra 27:21 kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkagwata nyamũ ya mũthemba ona ũrĩkũ nao andũ othe moige amen kũgwatwo nĩ kĩrumi ũngĩkoma na nyamũ kana ũngĩgwata nyamũ gũtirĩ igongona na nyamũ ĩyo ĩbatiĩ nĩ ĩthiĩ ũragwo Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũcoke tũtigane hau tondũ na hena maũndũ mangĩ maingĩ kĩrumi gĩkĩ gĩa ciana cia Eli nĩo mereherera kĩrumi kĩa waganu nĩ mũndũ wĩyethagĩra na no tũkĩiguaga maũndũ nĩ ndĩrarĩ na ihinda rĩa gũthikangĩrĩria andũ mũtumia mũriũ akahikania makendana na mũka wa mũriũ makwa marĩ lesbianism no mũka wa mũriũ oĩ mũriũ oĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa no makoragwo na nyina kwĩna maũndũ methithi mangĩona ndũngĩtinda ũkĩaria mangĩona ngĩaria rĩ ngona matirĩ na no nĩ wega andũ makĩmene waganu wĩ level ya igũrũ na nĩkĩo ũrona ikuũ cingĩhĩte thĩinĩ wa family ici-inĩ ũkonaga andũ matirakinyia ciana irakua ciĩ thukuru nĩ tondũ wa magongona ma waganu aciari nĩo maroraga ciana ciao premature death tondũ na ariũ aya a Eli makuire premature death Bwana asifiwe sana
Uguo ringi wona itura rigithika iritu ukamenyaga ni waganu wa nyina kana wa ithe. Ngai ihinda riri gutiroraganwo gutirakuo uguo tuhu, kwina kihumo kiondu. Na nikio kirumi giki maandiko maroiga nio merehereire, niwe wingiritie kirumi gwaku mucii gia kuraga mwariguo, gia kuraga muruguo, tondu Ngai ni murakaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tareke ngwire tukihoya Ngai ndagatunine na ndakareke tukue premature death, ni ukorwo wi kiugo-ini kia Ngai, uhoro-ini uria wa ma, uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai. Hindi ndungionana na premature death. No ikuo cia ciana ni ikuoneka tondu wa mawaganu ma maithe, tondu wa mawaganu ma manyina. Tigai kuninithia ciana ciari. Ninyi mugirite Ngai nyeni mugoka mugacihanda micii, na mutiendaga kuhutio mutihutikaga. Ngai itu ni ari tha nyingi. Niwe ui thakame iria uitite. We wi mutumia ni ui thakame iria uitite. Niwe iraria ciana ciaku. Niwe wi mahu maria urutite. Ngai itu ni ari tha. Na atumia reke ngure ni marutite mahu, ni marutaga mahu kuri urutite nginya 9, 10 na 2, na gikwira arakwira tari kaundu riri tari gukunda mai. Na tondu ukire umburi angi muimburaga nginya onanie kama ngatuika nda 10 ugathikiriria wega Ngai. Ngai witu ni ari tha nyingi. Ngai witu ni arera Samueli ni guka ndiroka na ni gwika undu thiini wa ruriri ruru rwakwa nyendete rwa Isiraeli, tondu ni magarurukite magatigana na kirira giakwa kia watho wa kurumirirwo, magathahia nginya kigongona, waganu ukairia ndongoro. Ngai witu ni mwihokeku, ukairia Ngai ngoro, maundu uraigua ukaigua kirarakwo ni matu. Uguo niguo Ngai arararakirwo. Thayu ukuonekana kiugo-ini kia Ngai na gutua matua riu na kuhe andu uhoro uria wi wa ma. Ndugetigire kuingatwo kanitha kana witigire kurugamio kanitha kana witigire kuhingirwo kanitha ni thirikari. Heana uhoro ukorwo wi riera-ini ati kana ni ukurutwo ndundu-ini ya hunjia ati na waku ati baba wanyu akua ndukona wago guthikithia. Ithanduku ritiri na goro, tiga kumaka, tiga kuingira ikundi-ini itangi guteithia na itangi kuheithia muoyo ni tondu wa kwenda ngoga ya guku thi. Bwana asifiwe sana. Ati andu manyitanaga na ikundi cia waganu ati nigetha kwagia thina ngateithio. Thina uriku Ngai aremetwo ni kundeithia, we ungihota kundeithia? Ko tararirikana ng'aragu thiini wa bururi wa Samaria, muthamaki haicite rugiri iguru thina ukigia, mutumia agioka igite mbu guthitanga mutumia mwenzake. Uyu turarikanire turute mwana tumurie,
na hindi yo nginya mai mandutura moima gacekeri igiri ni uria thina uingihire muthamaki agitehuranga nguo akiuga ta uria Ngai aturaga muoyo. Bwana asifiwe sana. Thina uyu ni mukiru ari na rithe witu. Aciari ni murite ciana na mawaganu manyu. Ni murite ciana na thakame muitite. Ni murite ciana na mahumurutite. Ni murite ciana nogo-ini muthiite nogo-ini wa mihianano. Ngai witu ni atuteithie. Kanitha-ini ni muhithirirwo mawaganu ni tondu wa kandi iria muihuragia taithi na sadaka. Ni muhithirirwo muno. Tarora chairman ucio wanyu wa kanitha ombite u kuu kanitha-ini. Ombite turesara kana kairitu ga turesara na icio kini na mumo kunyu. Icio igongona nicio iguru riroka kung'aurania. Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru. Uma withare. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Atumia macenja ni irio kanitha-ini. Uyu akoyo ni turesera na waku nake akoyo ni chairman wa youth wa chairman wa youth akoyo ni retired teacher we na mutirenda kwirwo muroiga ni ndini cianyu iratemwo ni waganu urariririo mutige waganu. Thino ni roka kuno ukuigua kiendaga na utekwenda kwanja hau waririkana gite kiria wina kio gia kanitha ukaigua tongio ihigo guthe TV iyo yaku miguthe no we ukugure ingi tongi ndwike nginyira. Amen. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hallelujah. No tuthiite wega. Mehia maria me thiini wa makanitha ni maingi. Maandiko maroiga atiriri ati ngoiga ati waganu uthikiririe muno thiini wa 14b ngoiga ati waganu wa nyumba iyo ya Eli ndungihoreka ni igongona kana onaki kiria kingirutwo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kiria kingirutwo tene na tene. Ngai ni atuiguirire tha tondu ni kunyarara andu manyararite kugurara kwa mbari ya Jusufu ni kunyarara manyararite gukua na kuriuka kwa Yesu Kristo ni kuhuthia mahuthitie thakame ino iraitikire mutharaba iguru ni kuhuthia mahuthitie ni kuira mairite mitunde iria Yesu Kristo muru wa Ngai arahurirwo. Na ti kanitha wanyu uratemwo niwe kanitha nduri na thina niwe uthukitie kanitha. Amen. Tino akimenya uyu riu nake ni gugitema aragitema makanitha niwe mwaganu urerwo. Kanitha nduri na thina. Ona oinuka ukiutigaga hau. Na mwene guo ri akiurangagira we niwe mwaganu kanitha nduri na thina. Bwana asifiwe sana. Gutire igongona lingihoreria wagunu uria wikwa Eli nyumba.
ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Makio nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa. Makio nĩ hinya wa igũrũ ũrĩa ũgũthingatĩte nĩgetha ũkaheo muoyo. Marĩtwa maku nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai arogũtwaranĩria na Ngai ũrondoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu. Ngai akiuga nĩ ekũnũha itũũra rĩa Sodomu. Special dedication to my people. Amen. Waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũnũha itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũnũha itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũhirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũhirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũnũha. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaigua hatirĩ igongona rĩngĩ rĩroneka, ndona andũ nĩmamaka mũno. Ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wĩhĩtie? Wamaka ũũ nĩ message. Bwana asifiwe sana. He mũtumia wanjĩra atĩrĩrĩ, mwanake wake ũrĩa mũkũrũ wa irigithathi anakorwo arĩ gĩko-inĩ kĩu gĩa gũkoma na nyamũ, no nĩ akuire, nĩ ahũrirwo nĩ andũ agĩkua, akoretwo kwene na ng'ombe. Na ciana ici ingĩ cianake igĩrĩ hatirĩ ũhikanĩtie na mena mĩaka 48, 50 hau ũmwe na 48 na ũcio ũngĩ na 50. No gĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũrũ wa nyina wao wa irigithathi, na ndarĩ angĩ no aciari. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩndĩracuku mwanake wakwa ndauti mwanake wakwa kana nĩndĩramwĩcukĩra maũndũ
macio roiga tondu mimagarire yake ndirangeni kwiga ndikwenda kwaria muno ningũkũhũrĩra thimũ. Nĩngũgwetha ihinda rĩtarĩ kũraihu wahe appointment nĩngũka narua ũtue cira wĩ haha gatagatĩ-inĩ gakwa na mũthuri wakwa na mwarĩ wakwa wa kũhika nake. Ndananjĩra ũndũ ũngĩ no nĩtũgĩtue cira no tũkũthikĩrĩria we. Ngai akũrathime. Thengio yoke ndige kũrĩkia. Kũganwo mũno ti kwega, mũnyite mũno. Uno kĩandĩka message ya kũng'ana na kũgathĩrĩria ũcokeria Ngai ngatho. Kũganwo mũno ti kwega. Kĩona tũgĩtigana na ciito ciota gũka cia kũganwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 15. 1 Samuel chapter 3 verse 15. Samuel agĩkoma nginya o rũcinĩ agĩcoka akĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova nake agĩtigĩra kũmenyithia Eli ũndũ ũcio onete. 16. Hĩndĩ ĩyo Eli agĩĩta Samueli akiuga ũũ, Samueli mũrũ wakwa. Agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Kamũra-inĩ ga 17. Agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ Jehova arakũheaga? Menya ũhithe ũndũ ũcio, Ngai arogũthũũrana agwĩke ũũru. Makĩria ũngĩhitha ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mothe marĩa arakwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ Eli na nĩgwĩteta mũndũ ũgwĩtwo Samueli ona agĩkĩhingũra mũrango wa kanitha. Akĩmũũria ndungata, Samueli ta njĩra nĩ atĩa Ngai akũmenyithĩtie? Amen. Tũhoyagĩrei mũno. Na Reverend Rachel tũmaĩ-inĩ twathira tũtũ wandehera. Na ndĩrang'ara mũno. Reverend Rachel tũmaĩ-inĩ twathira. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩ atĩa Ngai akũguũrĩirie? Na nĩ ũĩ ciũria ici nĩ tũkoragwo nacio kanitha-inĩ. Ciũria ici nĩ tũkoragwo nacio kanitha-inĩ tũkĩũrio nĩ andũ. We, nĩgetha ũharĩrĩrie mahoya ma ciana woni atĩa nĩ Ngai ũhoro wa ciana? We, nĩgetha ũthondeke igongona rĩrĩ ta njĩra ũrĩa Ngai akunia nĩgetha amenye kana anyu. Ona Eli nĩoririe mũndũ ũgwĩtwo Samueli na kwanja akĩenda kũmũruma. Tondũ gũkũ nokuo maratungata na Eli, nokuo marĩ na ihĩĩ ciake, nĩkuo Samueli atwarirwo nĩ nyina. Ngwĩciria nĩho ahunjia marutire transfer, ngwĩciria haha nĩ angĩahũrĩtwo transfer. Akĩmwĩra na ũngĩhitha ũndũ Jehova arogũthũũra. Andũ aya nĩhangenia mũno atĩ menya ũhithe ũndũ ũcio, Ngai arogũthũũra ona agwĩke ũũru. Gũkũ ti kũgeka, ũraruma kĩndũ gĩtangĩrumĩka. Eli, ihinda rĩaku nĩ ithiru. Githĩ gũkũ ti kũruma? Menya ũhithe ũndũ ũcio,
Ngai aroguthura na gwike uru makiria agwike uru maguru uru-ini kanga maguru. Bwana asifiwe sana. Menya uhithio undu ucio Ngai aroguthura ona gwike uru makiria. Bwana asifiwe sana. Ungihitha undu ona umwe wa maundu mothe maria arakwirire. Samueli akiona ndekwenda kunikanga maguru. Samueli akiona ndekwenda guikirio mwaki, ni ambiri guikirio mwaki ni Eli. Nitakurushia moto. Choma, agamia. Bwana asifiwe sana. Samueli agikimwira maundu macio mothe biu na ndamuhithe undu ona umwe. Nake agikiuga atiri, ucio ni Jehova. Nieke o ta uria ekuona kwagiriire. Agitikia na akiuga Samueli ni mundu wa Ngai. Nari korwo twarutirwo uira tariu muthi uyu ri we mutungatiri no wage kurutira mutungatiri uria ungi uira ni uiru. Ni uiru ukaga gwitikia utungata wake na uiru ucio niguo rite andu kigongona-ini. No mundu gwitwo Eli akimenya ucio ni Jehova waririe mundu gwitwo Samuel. Ucio ni Jehova uraria. Nake Samueli akiaga kumuhitha undu ona uriku uria gwiririo ni Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga kumaka mwaro wa ithe witu. He hindi ungigia andu muno no horo wa andu aku mahoerwo mahikani na ringi ni mwito wa Ngai maregire. Uguo ndukambe gutugia muno no waigua maundu maria wanjira gwekirwo gwaku ni muthuri waku ni murugu ni wekire ucoke ningi urehe ciana ciene kirumi-ini itore inyaririkaga. Uguo botige gutugia na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na andu aingĩ arĩa mamenyete ũrĩa mekĩte na ũrĩa mekanĩte nĩo mateng'eraga kũgia ahunjia mahoero. Njikani nĩ wamenya ũguo. Rĩu to ũyũ rũgano rũrĩa ahetwo nĩ kũrenga ndarega mena thĩna we na mũthuri wake guka wa mũthuri wake batha-inĩ rũrĩ anjĩra atĩrĩrĩ batha-inĩ rũu wake anakoma nginya na ngui. Uguo kaba mũriũ wakomete na ng'ombe na nĩ akona korwo nake methiriti na batha-inĩ rũu. Gacoke arenda mahoya na nĩ arigua tũraria ũhoro wa igongona. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ ithe tiambia eterere mũcere ũniare. Bwana asifiwe sana. Maundu maria makoragwo kuo ni maritu nikio ngwira mangiona ndungihota gutinda ukigweta no Ngai ni akũria andu ake. Uracukirwo batha-inĩ rũu ni acukagirwo gukoma na ngui ni wahika kuo ni akoma na muka wa mũriũ. Mwana ũyũ waciarwo ni akoma na ng'ombe. Itanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai ucoke ũhikahike na mahoya. Ona Jesũ agĩtwara mũndũ keheri-inĩ ũka ũkwenda atĩa. Ndaimono ĩrĩa yathiũrire kĩmwana kĩa mũthuri ũrĩa wathiaga gũthitanga arutwo a Jesũ Kristo. Jesũ athire kũria ithe ũhoro akĩambia kũmũhe ng'ano ona arutwo aya aku nĩ mararemirwo nĩ kũruta ndaimono. Ta njĩra atĩrĩrĩ ambĩrĩirie kũgwa ũguo rĩ no nginya ũhoe kĩrĩra. No nginya ũhoe kĩrĩra. Na nĩ ũĩ
tareke inde muhethiri imwe ni kuri kirumi utangihota guthengia kia Ngai. Kirumi kia Ngai ndungithengia ni kuhurana na Ngai, tondu Ngai uyu niwe urathimaga na niwe urumaga. Hau andu matire mataũkwo wega. Na nikio tumaone andu aingi magiuka makihithaga mawaganu mamwe o mamukire tu, lakini haitakusaidia. Ngai ni atuteithie na maundu maya mothe ni njui. Ngai ni egutuhotanira, uguo tiga kuhika. Samueli agikimwira maundu macio mothe biu na ndamuhithe undu ona umwe. Na gikorwo he handu hangi mundu angithia henio ri Daudi nganywe, kana tiguo andu a Ngai. Haya, na ndamuhithe undu ona umwe, nake agikiuga atiri ucio ni Jehova, nieke o ta uria ekuona kwagiriire. Nieke o ta uria ekuona kwagiriire. Akiuga ucio ni Ngai urakwariria Samueli, ucio ni Ngai urakwariria na mugambo wake, akiruta uira, akiuga ndetikira na Ngai nieke uria ciiriire gwika. Jehova nieke uria ciiriire gwika. Ngai witu ni atuiguirire tha. Maandiko maroiga atiriri, tondu kurikia ndirarikia kamuri-ini ka 19. Samueli agigikura, nake Jehova ari hamwe nake, akiaga kureka kiugo ona kimwe giake kiage kuhingio. Ngai niwe warangagira ciugo cia Samueli nigetha kiugo kihinge thiini wa ibuku ria Isaia, ati Ngai ni oimaga ciugo cia andu ake thutha. Jehova ndarekaga kiugo na kimwe Samueli aria gikaga kuhingio. Ndarekaga. Ngai witu ni mwihokeku, ndarekaga, niguo maandiko maroiga. Samueli agigikura, nake Jehova ari hamwe nake, akiaga kureka kiugo ona kimwe giake kiage kuhingio. Ngai ciugo iria turiraga andu arekaga ikahinga. Maundu maria turiugaga Mwathani umaga ciugo citu thutha nigetha ikahinga, andu othe makionagira. Na ciugo cia hinga andu othe makionagira, hinya wa Ngai ukonekana. Mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Ngai akireka ciugo iria mundu gwitwo Samueli oiga ni irahinga, nigetha anyitirire utugi uria wari thiini wa Samueli. Ngai witu ni mwihokeku, akireka ciugo ciake ikahinga, unabii wake ukahinga, na no arakura. Tariu no kiroro nawe haria wari kiroho tiho ri umuthi. He hindi wa guthukaga riu aragi kahora, he hindi wateng'eraga riu uthiaga o kahora. Mwathani arotuiguirira tha, na Ngai witu ni Ngai. Kamũra-inĩ ka 20, nao Aisiraeli othe kuma Dani o nginya Birishiba magikimenya ati Samueli ndi muhande ni Jehova atuike munabii wake. Tiga kwimenyithania kuri andu, tiga kwimenyithania kuri andu. Handwo ni Ngai, umenyeke ituri ciothe ciathi ati wewe munabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Umenyeke ituri ciothe ciathi ati wewe munabii wa Ngai.
kuma Dani o nginya Birisiba. Nao Aisiraeli othe kuma Dani o nginya Birisiba magikimenya ati Samueli ni muhande ni Jehova. Hau ni hohorori ni muhande ni Jehova atuike munabii wake. Ndona kindu kiega ta kuhandwo ni Ngai utungate Ngai. Ndona kindu kiega ta guthurwo ni Ngai umutungate na kuhane. Andu othe mamenye uyu ni mundu wa Ngai. No muthio na andu mamenya marenda guthie maheni-ini, marenda guthie maundu-ini matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Makaigi no uhoro uria wi wa ma. Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 21 nĩgetha ndĩkie. Ningĩ Jehova akĩrũmanĩrĩria gũcoka kuonwo rĩngĩ kũu Shilo, nĩgũkorwo Jehova nĩeguũragĩria, hau nyita mũno, nĩeguũragĩria Samueli o kũu Shilo na ũndũ wa kũmũhe ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngai ndũkanage gũtwĩguũrĩria, ndũkanage kũnjĩguũrĩria Mwathani, nigetha ngahota kuruta wira waku. Ndukanae gukira ki Jehova, njaragiria muthenya na utuku. Ndukanae kundiganirio gwati-ini Mwathani. Ona maritwa makwa mangineanwo nduma-ini, ukarekaga utheri waku ukara na hinya waku ukonekana. Ona maritwa ma andu manginegeranwo go-ini kana uraguri-ini kana nduma-ini ndumanu, makinya kuo ritwa riaku rigakia tawa. Ngai witũ arotwĩguũragĩria mahinda marĩ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai witũ amũhotanĩre na amwĩke maũndũ mega. Twĩ mweri-inĩ wa Januari nĩguo tũkoragwo tũkĩruta first fruit. Na first fruit nĩ itunda rĩturaga mũndũ kũneana, tondũ rĩ cama mũno, no nĩ ũkũrĩgetha. Ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, hĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya ma ciana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church. Na nĩtũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ nĩgetha tũthathaie Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ. Ciana citũ itikang'aũranĩrio kĩgongona-inĩ, itikaninĩrwo kĩgongona-inĩ. No nginya tũdedicate ciana citũ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, tũmahoere, tũmarathime, nigetha Ngai egocithie. Ithuĩ twaruta wĩra ũrĩa wĩ witũ, ũhoro ũcio ũkagacĩra. Mwathani aromũrathima, ariũ na arĩ a ithe witũ, na inyuĩ andũ arĩa aigua Ngai, Ngai aromũtũria na Ngai aromũririkana. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mathĩkĩte gwĩ commit ũhoro-inĩ wa first fruit, nĩ wega nĩ tondũ arĩa maugĩte nĩ mekũruta, nĩ wega nĩ tondũ arĩa marutĩte, inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe.
mothaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV.